Agiko ni hindi wakorwo kinyitania na ithuĩ tũrĩ o gũkũ mwena wa Kirinyaga County. Ũmũthĩ ici haha tũkinyĩte haha hetagwo Ria Kanau. Na Ria Kanau ĩno nĩ ndemu ĩgwĩtwo Masinga. Na tũkĩte nĩgetha tũtuĩkanie o kuma gũkũ kinya kũu nĩgetha tũthiĩ tũgacemania na mũrĩmi ũcio ũngĩ nake arĩmĩte nyanya ya kĩndũ gĩgwĩtwo Ansal F1. Yes, reke thonge mwena ũrĩa tondũ haha nĩ ha pilot. Rĩu nĩgetha twambĩrĩrie mwena ũyũ ũguo. Tũgũthiĩ pole pole ngũtwarĩte ciabara. Twende kasi. Asante sana. Pilot, tunakukumbuka. Thank you so much. Jambo. Mzuri. Abolie. Ekobole keu nĩ gĩaku. Nĩ ũndũ mwega. Wĩra mwega ũraruta. Na gatena gakuma kũrĩa ndauma maĩ-inĩ nginya haha. Ĩtiharayu. Nĩ baraya. Nĩ wega mũno. Abogeithie mwĩroreri na nyambe ngũteithie ici. Ndeithia. Marĩtwa njĩtagwo Anthony Gĩtarĩ. No ingĩ makĩnjũĩ Msome. Gĩtarĩ nĩo manjũĩ mũno. Ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ tondũ wa mbere ndĩrona nyanya ci haha ngarigwo citiagĩthakara mũno. Ĩno nĩ nyanya mũthemba ũũ? Ĩno nĩ nyanya mũthemba wa Anzo. Gũkũ tu prepare Anzo nĩyo tuigagua nyanya ĩrĩa njega ya kwendia. Nyanya ĩno gĩkeno kĩao na kũmĩambia kũmĩrĩma. Bara ndathire gũcera ndamĩkora. Ndakũrĩa nyanya ĩno ĩthaka. Mbere nĩ ĩrebotanĩra mwena wa thoko. Gũkũ nĩ ĩrebotanĩra mwena wa riũa. Ĩno ti nyanya ya kwinina. Nĩ nyanya ĩrĩa tũria riũa rĩa gũkũ tondũ gũkũ riũa nĩ kĩringi. Ona bau rũgamĩte no rakĩigĩrua. Ndĩraigua kwanja ikaingĩra nginya mũhuko. Ũguo nĩ gũkũ bana gũkũ. Gũkũ riũa rĩkorwo rĩũkaũkĩte thĩ. Gwakinyĩra nĩ ũhoro wĩgiĩ tũrũgi tũtambi na nginya kĩndũ gĩgwĩtwo ndwari cia nyanya nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ. Hihi ĩno nĩ tũraigua nĩ ĩrahota kũrũa na maũndũ mau mothe. Hihi ta tũtarĩrie ĩhotaga atĩa kwĩgitĩra ĩgakorwo ĩ nyanya thaka. Ndona nginya hatirĩ handũ ĩthece. Nyanya ĩno kĩmĩrimũ nĩ ĩhotaga gwĩtiria. O ũguo rigwa ĩ nyũmũ nginya kĩmĩrimũ nĩ ĩhotaga gwĩtiria. Tondũ kamũrimũ karĩa twakĩmenyita nako nĩ tũthiaga tũgakĩbũrĩra thimũ. Tũgerai tũkanyita ũrĩa tũretagĩra mbegũ ici na tũkamenya ũboro wa mĩrimũ na tũkageria tũkamĩnyita. Mbere ũkĩũrua nĩ nyanya ĩrĩkũ ũrĩmĩte ũramba kũrua nĩ nyanya mũthemba ũrĩkũ. Twakĩmataria nĩ Anzo. Tu ya kerĩ nyanya ĩno ĩ maciaro ona ũmĩcũthĩte nĩ ciaraga. Rĩu bangĩ tũtingiuga kĩmĩrimũ ĩkoragwo na mĩingĩ tondũ kamũrimũ karĩa ĩranyita ngao mũno nyitagwo hĩndĩ ya mbura ũkaona nĩ yanyita kaeru. No gũkũ mĩena ĩno ya gũkũ ĩtikorwo na mĩrimũ ĩyo mĩingĩ mũno gũtirĩ. Mwĩroreri nĩ njũĩ nĩ ararigwo nyanya ĩno ĩna mahuti maingĩ ũrĩ na ĩkahitha nyanya thĩinĩ rĩ. Hihi nĩ ũndũ mwega kana nĩ ũndũ mũũru? Nyanya ĩno nĩ ta kuga nona ũguo ĩbithĩte matunda no ũguo naguo ĩrĩaga. Tondũ ũngĩaga kũmĩbe gĩa kũrĩa ĩtingĩbota kũbũnia ciana ici ĩkuĩte. Gĩgũciara nĩ ciaraga ona ĩgĩciaraga oro ũguo rĩ nĩ ũrona nginya no matunda me thĩinĩ. Nyanya ĩno nĩ ũbotaga kũmĩtuka rĩu mĩeri 3 na kĩndũ. Ũguo no bande nyanya ĩngĩ wabingũra ĩno no ĩnyitwe nĩ ĩno ũkorwo cianyita nacio. Rĩu mathangũ maya nĩ mabotaga gũkorwo magĩtungata ciana icio ciacio na wĩingĩ mũno. Nĩ tũhe nyanya itũ irio. Tũkũmĩhe irio na njĩra ĩrĩkũ bwana Msome? Yendaga kũneo irio o wiki ũgekĩra kabataraitha kanini. O yanina wiki ũgekĩra kabataraitha kanini. Nyanya nĩ ĩkũbota gũtunga nĩ ĩkũbota gũkũbe maciaro. Tondũ ũngĩkĩmĩthunĩra no ũguo nayo gũkũthune ĩgũgũthunĩra. Koguo ũngĩbota kũmĩkĩra kabataraitha kanini o wiki ndũkamĩcerithĩrie. O kĩrĩma kũu ũkamĩkĩra kabataraitha kanini. O kĩrĩma ũkamĩkĩra kabataraitha kanini. Nyanya nĩ ĩkũbota gũkũbe mbeca mũno. Ndĩgũkorwo ĩgĩkũnengera thogora wĩ igũrũ mũno tondũ o wiki ũgĩkĩhe bataraitha. Icio ti mbeca nyingĩ mũno, cost ndĩgũthiĩ igũrũ mũno. Rĩu ĩno ndũĩmĩkĩra mathabu acio tondũ ũngĩmĩkĩra mathabu acio nĩ ĩgũkuima gĩa kĩndũ gĩa thoko. Koguo no nginya ũmene ĩno ũngĩmĩthunĩra no nĩ ya gũthunĩra. No nginya ũmene ĩyo ĩ guarantee no nginya ũmĩbe tondũ ĩyo akiuga nĩ kũrĩma kũruta nguo nĩ gwĩkathe rĩu no nginya wĩthambe. Gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ mũciarĩre tarĩ wa nyanya thĩinĩ wa ĩka ĩmwe. Gĩkeno kĩa nyanya ĩno nĩ tungubaga. Koguo no ũngĩmĩbanda ũguo kũbingũra kwayo thĩinĩ wa ĩka ĩmwe ta rĩu ndĩrabingũrĩte na tani kĩndũ 5 ĩka ĩno tondũ nyanya ĩyo yothe nĩ ndungu ndũngiuga hena nyanya njeke. Nona rĩu kũrĩa kwayo nĩ kũratũma ĩtungube. Nĩ marathoko na yenda nyanya ndungu. Mũrĩmi angĩgĩkora nyanya yake nĩ yacekeba ũcio nĩ umĩrĩra. No nyanya ũngĩbota kũmĩtungata gũkũ ĩkũre ĩtungubĩte no atobora. Msome nyanya ĩno nĩ tũmĩgethe tũkũmĩgetha gwa kahinda kaigana atĩa? Nyanya ĩno ũngĩbota kũmĩnyotora maĩ nĩ ũkũmĩtua ibinda rĩnene. Nĩ ũgũtua mĩeri 3 na nuthu no ũtukinya mĩeri 3
na ungithio na mbere na kumebe irio cia kuria ni ukumitukinya mieri ina nigetha murimi arime nyanya ino augi atiriri ni ndakinya haria tugaga ku break even kana kuga atiriri ni yanjia gucokia riu bia ni arikia gucokia bia ciao iria ya ndamirimite nayo riu ni kuma faida ndiranjia kurogota hi gukorwo ni mite maita maigana kana magetha maigana tucokagia rita ria kana cio ngi guothe ni maciaro cio ni baita tu ungithota gutua mita mana nyanya ukuringana uguo ne bana itua ria gatano cio ni baita waku be kindu kingi nyanya yendaga ni enda wikare ki rimarimagirwa o wikarakara kwa rimarimira nyanya ni kubota gukorwo igikura igikagia meri tondu nuramigunyiriya thi ngumo yayo bandu bothe barimito nyanya ya Anzo mita mingi nyanya ino ni endeka ni andu ma kilo ma kambuni tondu nyanya ino ni ikiritwo maritini acio mao ni migo meiganeire nyanya ino gicoka witwarire thoko ona wathi thoko ni eriagwo mbere ya nyanya icingi tondu ni nyanya nyumu na ni bota wikara kivande-ini tu ya kiroro ngimeninithia wiki igire ironjiru ukamitwira nyumu rijo tumiendete muno hihi twanaigua nyanya ni akorwo i nyingi ugathie marigiti ugakora nyanya ni kuitwira itu angi ni ng'ombe marahe angi marahe ngurwe hihi we wanakinyirira handu ugakora flood ya market ni ihura pa kwina nyanya nyingi na hihi wekire atia ni tukinyaga ibinda riu ndego nyanya ciambia gutwika ni cia mwaga no ni tukigia na wetere tugathio na mbere na gutungata tondu nyanya ni bicaga umuthi ruciikagwa ni boiga gwo nyanya cia twika thoko ni gwitwiritwa no ndagikini o iyo mwathani ni ukagira gatagati urari wa gute nyanya igatwika ya gukubembia ungitwika na uramitungata murimi uria utahotete gukorwo acemanitie na Ansal akoretwo akirima nyanya ngiri hihi ungienda gukorwo kimutariria atia ngenda kuga mundu atari arakinyirwo ni mbegu ino tondu kuri angi matari marakinyirwa ni muturathi thoko kiugwe nyanya ciao ni irini ina nyanya ciao ciakinya thoko ti thaka nyanya no ndimerie mathie aba ngurubani ni mekuona mbegu ino kuni kuturuta mbegu na mbegu ino igwa kinya ku ugi arenda Anzo ni maratwenderia na mbei njega na ni mbegu ire nyitia mirimu na ni mbegu kinya kire botanira kimbei ngari cingigwo gwaku kwina mbegu ino ya Anzo ngari citeka ciothe na mbei ya yero iguru tondu nyanya tugubota kumiga ikanina wiki igire tutari turendia tugutwendagia tugitiaga na no gwe goro na no gwe ukubindo njega riu na mwara magituretagera mbegu ino ni tukenete muno tondu mbegu ino igithikura ni matwira mbegu ni irora tukagota kugura mbegu tukeigira na ni tukena muno tondu matini na wiki matokite kuona mbegu ciao ugu ni mafuatire aga kinya magatiga mona maciaro ma mbegu iriku na tutiaga kumona o wiki na tukamakenerera muno twenda kwamba guikiria no ni tugucokeria thutha wa kahinda gatari coho riu tucemania na mutaramu nake atwire atiriri hihi mbegu ino yumite ku na ningi mbegu ino iretiria maundu mau mothe niki tukahutie mutambo ucio ni turacoka thutha wa kahinda gatari coho.